Nidakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira ya kigunyi kia wonjoria utamarithĩtie ndatiga kuhanda ni mwihoko wakwa ni uthite na mbere kuro kirutaniria wira-ini waku wa muthenya na no urathi na mbere kuro kigacira ni njitagwo Ngugi wa Karanja mumbui wa mbari ya marigo guku ni gwa Kameme TV guti kindu gia bata muno ta kugia na idea ya mwanya andu ingi muno makoro thiini wa biacara ni menda gukobia biacara iria ingi na mahote gwikatao neo ni njira imwe ya gukorwo ukimenya ati biacara yaku ndikuoya ayeko ni unda kwambiria biacara uma na idea yaku ambiriria undu ucio na undu ucio wa wambiriria ni ugutuika wa kugacira nikio tuka thiini wa tabarira ya kigunyi kia wonjoria tugakuonia onjoria ngurani ugathoma kaundu kamwe kana twiri turia tuguguteithiriria gukorwo ugithii na mbere ukoro kionjorithia tukiambiria tabarira ari ona irio ni roragwo cumbi ketuko tukira mamwe ma maria tukuhaririirie tabarira-ini itu kiumia-ini giki tukurongoreria ciigie uguri na wendia wa ngari iri thiini kana nja wa bururi tugana muthunduri wa Zebra Grasswork agituihurira ciigie rugendo rwake rwa kiwonjoria ikerekeni ria muthia turore uria tungikuria kimuhuko kuhiriria twaririe mana mangi maingi ni amu kigunyi kia wonjoria giki ni githima gia gukunyotora o nginya uthereme riri ni kireka ria mbere ria tabarira ya kigunyi kia wonjoria ha nguraga tukorwo tukiri uhoro wigi makambuni ngurani mawira maria marutaga ona ndire matuthondekagira no muthi ni gukuhe rutha unjitikire tuko tukiri uhoro wigi ngari mithemba ya ngari no rogithi na mbere kugura ngari na itanya ria kuriria ungikorwo wina rio na muthenya umuthi twina Maridadi Motors no kuigwa Maridadi no ko ni kuga ni uthaka ni tukumenya ni tukuhe oro cio na njira njega na ni ngwendo thi na mbere kurwo gitwariria kwetukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no twandikire ndumirigu kwetukira 21182 ona ngino thi thiini wa Twitter @Kameme TV Kenya #kigunyi kia wonjoria undu wothe ngenda guturia kiurio giothe kiandike hau uguo ni tuko tugucokeria na tukorwo tukimenya uri urathi na mbere ukorwo gitwana hamwe na ithuĩ mugeni wakwa haha nigetha tukorwo tukirikarika thiini wa ndeto ino wi mwega ndi mwega muno ngwenda ugeithie mwirori wakwa mwire ritwa riaku na ni wega kumwira wira uria ukoragwo kiruta na ni ndakugeithia muno mwirori wa Kameme TV na ona investors aitu aria me matura-ini matiganite a Maridadi Motors ni ndamugeithia na ndamunyita ugeni guku Maridadi Motors kwina mundu uraturira muthenya umuthi na ndiraigua horo wingi Maridadi Motors ungimwira niki kiu Maridadi Motors ni kambuni ya kwendia ngari na tukiendia ngari tukoragwo tugayanĩtie customer itu na njira citiganĩte ni kuri mu customer uria uka kugura ngari yake ya gutwarithia na ni turi na customers yake twitaga investors aya ni aria mokaga nigetha tunyitanire nao na tuhure biashara ya kwendia ngari ikinya rwingi yake nigetha mwirori akorwo akirikira kumenya horo wega na menye na njira nyandanduku ni wira uriku murutaga wa ndandurite wega ni tukoragwo na wira wa gwika kindu gitagwo importation cia ngari na uguo ni kuga turagura ngari kuma mabururi ma nanja tukireha guku thiini wa Kenya nigetha tuhote kwenderia customers mabururi ma ni bururi ta wa Japan ni tukoragwo na bururi wa UK ni tukoragwo na South Africa na ni tukoragwo na bururi wa Thailand na ni kuri himwe tugura ngari ginya bururi ta Singapore na riu hau ha kugura kuma nanja ni hari mundu uri ukoragwo akienda ngari yake ya gutwarithia riu ucio no oke tumwenderie ngari iria turehete already kiwanja-ini na ni hari ungi guka akauga ihi ni ndirenda munjagurire ngari nigetha ikauma na logbook ina ritwa riakwa kuma bururi ucio wa nanja ni njui ni tugukinya hau na turikarikire kwina mundu igwa kiugo Maridadi ri otoguo ndiga ni njui Maridadi ni kindu githaka ritwa riri muimire nakio na rero iga atia ritwa riri Maridadi riaumanire na miario yakwa na Michael director uria ariowe partner wakwa wa maisha mutumia wakwa tagwo Dr. Lois Mwangi ni twatindaga tukiuga na ni wendete indo Maridadi tukiurania katutagiuka na kambuni tumite Maridadi na uguo niguo ritwa Maridadi riaumire ritwa riri riumite heri kiugo kiria gia githweri kiugaga Maridadi kana uthaka koguo tuga Maridadi Motors turauga turadeal na ngari thaka muno na gutikiri mundu utendete ngari thaka na njui na mwirori wakwa ni njui niendete ngari njega na nima ona mundu agiciona ni ngari cikoretwo cikiri njega na thaka kwina andu ingi muno marendia ngari thiini wa bururi wa Kenya ihinya tungitura niki kiu inyuĩ mureka mwita Maridadi mungihota gukorwo ati mukiguciria customers gukira kambuni ringi wa mbere ni twagĩrĩirwo tumenye ati thoko ya Kenya ithiĩte ikiararamaga na njĩra itiganĩte ungirora o mwaka ta rĩu wirorere ma university maitu ni kuhota kuona kiwango kia andu aria marauma kuma ma university kana graduates na iyo ni indicator kana ni githimi kimwe kia uria thoko ya kindu ta ngari igikorwo igana tondu aikorwo ni tukwerekereria
andũ 100,000 kana 150 o mwaka arĩa mara graduate. Andũ acio nĩ ũkwenda kũmenya atĩ thutha wa mwaka ũmwe kana ĩrĩ ũrĩa ũgũkorwo onete kawĩra gake, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ũgũkorwo akĩenda kũgũra nĩkĩ? Nĩ mũtoka, nĩ ngari. Koguo already thoko ya ngari ĩrĩho, no one kĩrĩho no mũhaka wĩ mũhori wa biacara ũkorwo na njĩra ciaku iria cikũgucĩrĩria customers harĩ we. Na kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ithuĩ tugaga thĩinĩ wa Maridadi Motors nĩ atĩ quality kana ũiganu wa kĩrĩa tũrenderia customer nĩ kĩndũ tũgeragia kũrora mũno. Koguo partners aitũ arĩa makoragwo mabũrũri ma nanja nĩ tũkoragwo tũmahete mawatho ma kuga nĩgetha mũtũgũrĩre ngari na mũmĩkĩre meri yũke Kenya twenderie customers witũ, no mũhaka mũkorwo mũrorete maũndũ marĩa mothe tũrenda mũrore nĩgetha mũ make sure atĩ ngari ĩrĩa tũrenderia customer witũ nĩ ngari njiganĩru na nĩ ngari njega. Ũndũ ũcio ũngĩ no mũhaka ũkĩrore thogora waku. Warehera customer ngari njega no mũrehere na thogora mwega, no mũhaka arĩikara harĩ we. Nĩ njũĩ nĩ tũkũrĩkĩra ciĩgiĩ thogora, no nĩ ndĩtamũkinya no ngorwo ngĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩgiria niĩ ndĩ importere ngari direct kuma bũrũri wa nja gũkĩra thiĩ kwa Maridadi? Nĩkĩ kĩngĩnjĩra atĩ niĩ ndĩ ta mũgũri batiĩ gũka kwanyu gũkĩra kwĩ importera ngari direct? Rĩu ingĩtua kuga no ngwĩre wona o rũcinĩ ũkĩgũra mũgate gwaku rĩ, kuga atĩ ndũngĩhota kũruga mũgate ũrĩkũ? Mũgate ũcio. Na nĩma nĩ andũ aingĩ mangĩhota ku import ngari marĩ o kĩene, no nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno mũndũ angĩka mahĩtia agĩthiĩ kwĩ importera ngari angĩkorwo ti wĩra ũrĩa arutaga. Nĩ gũkoragwo na websites nyingĩ mũno cia kwendia ngari intaneti-inĩ ikoragwo cirĩ fake kana nĩ cia con man. Rĩngĩ nĩ mũndũ wĩ Nigeria kana China akahingũra website ya kũhenia andũ atĩ nĩ ngari endagia. No rĩu woka ithuĩ kũrĩ ithuĩ already nĩ tũĩ andũ arĩa makoragwo me registered kwendia ngari mabũrũri maya ma nanja, nĩ tũkũhota kũhakikisha to make sure atĩ twatũma mbia gwĩ kambuni ĩno thĩinĩ wa Japan mbeca citũ gũtirĩ hĩndĩ cingĩũra. Na kuguo ũndũ ũrĩa wa mbere wĩ bata mũno wa mũndũ kuga ekũgũra ngari kũgerera kambuni ta Maridadi Motors nĩ kũgitĩra mbeca ciake nĩgetha citikae gwĩka atĩa, citikae kũũra. No kũrĩ andũ angĩ nao makoragwo intaneti-inĩ ya kũhenania, agakuonia ngari ĩno no watũma mbeca agagũtũmĩra ngari ĩngĩ ĩtahana ĩyo. Rĩu ithuĩ nĩ tũkoragwo twĩna list nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa tũkoretwo biacara-inĩ, tũkoretwo tũkĩgĩa na list ya kũmenya ĩno nĩ kambuni ya ma, ĩno ti kambuni ya ma. Na kuguo woka na mbia ciaku gũkũ Maridadi Motors ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkorwo na maithori. Na nĩ wega mũno, na ngwĩciria rĩu nĩ rĩciria rĩega. Rĩu nĩkĩ tũthiri ũhoro wĩgiĩ ngari. Rĩu niĩ ndĩ customer nĩ ndenda kũgũra ngari, ĩ nĩ mũhota gũ-finance mũndũ gũkorwo akĩgũra ngari? Nĩ tũkoragwo na njĩra tofauti cia kũgũra ngari na nĩ ngwenda kweretha njĩra o kwa njĩra. Njĩra ya mbere nĩ cash. Ũyũ nĩ mũndũ ũcokanĩrĩirie mbeca ciake cikaigana cia kũgũra ngari ĩrĩa arenda, kana hihi nĩ athiĩ sacco yake kana nĩ ahetwo karũni kangĩ nĩ bengi ena mbeca ici ciake cikaigana, kana hihi nĩ mũndũ wĩna nyũmba cia gũkomborithia, kana nĩ mũrĩmi wa macani kana kahũa kana ngano, nĩ endia magetha make, nĩ arĩhwo mbeca cinyitanĩte, auga mbeca ici nĩ njiganu kũgũra ngari ĩrĩa ndĩrenda. Na ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ĩkoragwo ĩ hũthũ mũno ya kũgũra ngari. Ũke na mbeca ciaku uge ndĩrenda ngari ĩno, ndĩrauma mirioni 1 kana ndĩrauma mirioni 2, ndĩnacio nĩcio ici, ũci transfer bengi, tũkũnengere ngari yaku na tũkũgarũrĩre maratathi ũinũke. No rĩu nĩ hagĩkoragwo na mũndũ ũrĩa ũtarĩ na mbeca njiganu cia kũgũra ngari yake, ũcio nĩwe wa kerĩ. Na mũndũ ũyũ wa kerĩ nĩwe tũkoragwo na mũbango ũrĩa tũmũbangagĩra na bengi, na nĩyo ĩtagwo asset finance. Ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ ũyũ egũka na deposit, no oke na gĩcunjĩ kĩa 20 kana gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana. Ũguo nĩ kuga angĩkorwo nĩ ngari ya mirioni 1, bengi nĩ ĩkũmũbatara akorwo na 200,000 kana 300,000, nacio mbeca ici ingĩ akaheo karũni. Rĩu ithuĩ nĩ tũkoragwo na bengi iria tũkoragwo tũnyitĩte nacio cia gũteithĩrĩria customers aitũ, na bengi icio nĩ itũkuaga na ũritũ tondũ ithuĩ tũkoragwo tũkĩmabangĩra marũni maingĩ o mweri, ti tawe ũthiĩte kũrĩ o wĩnyika ũkamenya ndĩrenda kũgũra ngari ĩmwe. Kuo nĩ tũkoragwo tũiguanĩire nao atĩ nĩ mekũharakisha marũni maitũ na nĩ megũthairĩra customers aitũ nĩgetha mamahe interest ĩrĩa njega na maharakishe kũmahe mbeca nĩgetha makiume na ngari ciao. Ĩyo nĩyo njĩra ya kerĩ. Tũcanakĩra hau wari horo ĩgiĩ interest na ndingĩenda kũrũga hau ũguo. Hi interest ta ici nĩ interest ta irĩkũ ũngĩgucĩrĩria customers maheagwo? Nĩ tuge nĩ tũkoragwo nginya na bengi, ta rĩu nĩ tuge market tha ici iraheana interest ya about 13.5 kana 13.5. No twaria na bengi citũ nĩ megwĩtĩkĩra rĩngĩ kũhe customers aitũ 12.5%, na ona ĩyo ĩmwe customer egũkorwo akĩhonokia no mbeca tondũ ũratara rũni yo kwa mĩaka 2 kana mĩaka 3. Nĩ tũthiĩ ya gatatũ. Njĩra ya gatatũ nĩ ĩrĩa twĩtaga direct import finance. Direct import finance nĩ kuga atĩ customer ũyũ arenda kũgũra ngari yake kuma bũrũri wa nanja,
no ndai na mbia cia kũgũra ngari no bũrũri wa nanja, na maita maingĩ bengi cia gũkũ gwitũ Kenya cikoretwo cikĩheana marũni ma ngari iria cirĩ Kenya already. Ũguo nĩ kuuga ũkorwo ũrenda kũgũra ngari bũrũri wa nanja, bengi ndĩgũkũhe rũni ũthiĩ ũkagũre ngari ĩyo, no mũhaka wambe ũcarie mbeca ũrehe ngari ĩyo gũkũ Kenya tondũ nĩyo security, na nĩgetha bengi ĩtĩkĩre gũkũhe rũni. No nĩ tũgĩte na partnership na bengi ya Cooperative Bank na kambuni ĩmwe nene mũno i bũrũri wa Japan, na rĩu tũkagĩa na mũbango atĩ customer witũ nĩ ekũheo rũni, na aheo rũni tukahota kumugurira ngari ĩrĩa arenda kũgũra kuma bũrũri wa nanja. Hau customer nĩ ahotaga kũhonokia mbeca, angĩkorwo ngari ĩkumaga mirioni 1 nĩ ĩkũhonokia gĩcunjĩ gĩa 10 which is 10%, na nĩ njĩra njega mũno ya kũgũra ngari, na nĩ tũretĩkia atĩ the future ĩgũkorwo ĩrorete customers makĩenda kũgũra ngari kuma bũrũri wa nanja directly gũkĩra kũgũra ngari iria already cirĩ bũrũri-inĩ. Gĩtũcirĩ ũhoro ingĩ mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩruta biacara ya wendia wa ngari, niĩ ndĩ ta mwonjoria ndĩrenda gũkorwo ngĩimportaga ngari cia gũkorwo niĩ ngĩendia handũ ha ngathiaga gũkorwo atĩ ngĩgera marindadi ngĩenderia andũ arĩa angĩ. Mũndũ ta ũcio he ũrĩa mũkoretwo mũgĩbanga kũmũteithĩrĩria? Andũ acio nĩ tũrĩ aingĩ mũno tũmetaga suppliers, andũ arĩa magũraga ngari magatũrehera nĩgetha tũtuĩke a kũmenderia. No rĩu nĩ kũrĩ arĩa matahotaga kũgũra, mũndũ ena mbeca ciake no ndangĩhota kwĩgũrĩra ngari arehe, kana ndarĩ na mahinda mau, rĩngĩ tuge bũrũri ũngĩ kana arĩa gũkũ Kenya, no wĩra wake ũrĩa araruta o mũthenya nĩ ũmuohete mũno. Mũndũ ũcio no akorwo ndagĩtarĩ, kana no akorwo mũrĩmi, kana no akorwo wakiri. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũyũ ena capital no ndarĩ na mahinda ma kũhũra biacara na capital ĩyo. Rĩu mũndũ ũcio nĩ tũnyitanagĩra nake, agoka tũgaikara thĩ tukauga we tũgũkũgũrĩra ngari ici na tũciendie, na o twagũra ngari na twendie na mbeca ciake nĩ ahotaga gũthondeka gĩcunjĩ gĩa 10 kia mbeca iria egũkoretwo aigĩte biacara-inĩ. Ũguo nĩ kuga mũndũ agĩũka na mirioni 3 nĩ gũkorwo agĩthondeka 300,000 o rita rĩrĩa twagũra ngari na twendia, na angĩũka na mirioni 5 nĩ ũkũhota gũthondeka 500,000 o rita rĩrĩa twagũra ngari na twaciendia. Nĩkĩ tũkorwo tũkĩhutio na ciũria ndĩrathiĩ na mbere gũkorwo ngĩũria. Hena mũndũ ũrageria kũria ta njũrĩria atĩrĩrĩ, etagwo Gathuru kuma mwena wa Mũrang'a, akanjĩra atĩrĩ njũrĩria nĩ mĩthemba ĩrĩkũ ya ngari mũkoragwo mũkĩendia, na kĩu nĩ kĩũria nĩgetha atĩ mũndũ enda gũka kũgũra ngari nĩ kũmenya atĩ mĩthemba ĩno na ĩno nĩyo marindadi makorwo menayo. Ithuĩ tũkoragwo na ngari ciothe cia gũtũmĩrwo nĩ andũ, personal vehicles. Ũguo nĩ kuga okorwo ũrenda ngari ya Toyota, tondũ Akenya aingĩ mũno nĩ makĩendete Toyota, okorwo ũrenda ngari ya Nissan, Mazda, Mitsubishi, ngari o ĩrĩa yothe Mũkenya agĩkorwo akĩenda nĩ tũkoragwo twĩ nayo thĩinĩ wa kĩwanja gitũ. No korwo tũtirĩ nayo no tũgĩe na mũbango wa gũkũgũrĩra ngari ĩyo kuma bũrũri ũrĩa ĩrĩ, na nĩgetha tũkũrehere gũkũ Kenya ĩtuĩke yaku. Kĩũria kĩngĩ ingĩenda gũkorwo ngĩmenya, hihi nũ ũyũ mũretha clients mũretha ũngĩũka kũgũra ngari kuma gũkũ kwanyu, clients yanyu arĩa marakorwo mũkĩenda rĩ nĩa? Tene andũ monaga atĩ ngari nĩ cia andũ arĩa mena mbeca nyingĩ mũno, monaga atĩ ngari nĩ cia itonga. No harĩa tũrĩ thĩinĩ wa economy, ona mwarimũ ona mũrĩmi gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũkorwo ena ngari. Ũguo tũngiuga customer witũ nĩ Mũkenya wothe wĩna kĩroto kana kĩoneki atĩ no ende kũgĩa na ngari yake, ũcio nĩ customer witũ, na nĩ tũmũkaribicĩte na tũkamũnyita guoko. Jeni kuma mwena wa Thika aroria atĩrĩrĩ, ingĩkorwo na 50% kana nuthu ya mbeca cia kũgũra ngari rĩ, hihi no mone ngari ĩyo mũcoke mũnjĩtĩkĩrie ndĩmĩrĩhe na mĩeri ta 3 kana 4 ona twegũtira tũgĩthiĩ gwĩ bengi? Mũndũ agĩkorwo na nuthu ya mbeca iria ngari ĩrauma kana thogora wa ngari, no tũgĩe na mũbango in-house, twandĩkanĩre nake agreement na tũmwĩtĩkĩrie kũrĩha difference ya mbeca icio citigarĩte thĩinĩ wa mĩeri 3 kana mĩeri 4. Na twĩna customers aingĩ mũno already mena ngari citũ matũrĩhĩte nuthu, na tũkaiguanĩra nao atĩ nĩ megũtũrĩha nuthu ĩyo ĩngĩ thĩinĩ wa mĩeri 3 kana mĩeri 4. Ũguo no twĩtĩkĩre. Na rĩu nyingĩ makĩria thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte gũtũregistera SACCO, na nĩgetha SACCO ĩno ĩteithĩrĩrie members kũgĩa ngari, tondũ nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũtarĩ na nuthu ĩyo ĩnyitanĩte, no ena kĩoneki atĩ thĩinĩ wa mĩeri 6 kana mwaka ũmwe no ahote gũcokanĩrĩria nuthu ĩyo akĩigaga mbeca icio hanini hanini. He mũndũ ũkũhota kũiga 20,000 o mweri, 50,000 o mweri, 100,000 o mweri. Rĩu mũndũ ũcio tũkamwĩra ahingũre account ya SACCO ya Maridadi Motor Sacco,
aige mbeca icio na ithue, na hĩndĩ ĩrĩa agakinyia nuthu ya mbeca cia ngari ĩrĩa ekwendaga tũmũnengere ngari na tũcoke tũmũhe mwaka mũgima wa kũrĩha nuthu ĩyo ĩngĩ. Nĩ njũ nĩ tũgũka Hasako no twanakinya Hasako rĩ mũgĩkũyũ igire atĩ kĩara kĩmwe gĩtiũragaga nda. Hihi nĩ kũrĩ na andũ mũnyitanĩire nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ũhoro wĩgiĩ biacara yanyu ya kwendia ngari na mũndũ ũrenda kũgũra ngari nĩ akorwo agĩteithĩka? Mũgĩkũyũ gaka mũingĩ koyaga ndĩrĩ na biacara ĩno ya Maridadi Motors tũtihũraga tũrĩka, nĩ tũnyitanĩire na andũ aingĩ mũno, na nĩ njũĩ amwe nao nĩ maratwĩrorera memi ciao na magakena mũno mona tabarĩra ĩno, tondũ nĩ moĩ atĩ nĩ tũrehete andũ tũgacokanĩrĩria andũ na andũ acio magatuĩka nĩo tũnyitanĩte nao, o mũndũ akarehe kĩgĩna gĩake, mũndũ akarehe 500,000, ũngĩ akarehe milioni, ũngĩ akarehe milioni 2, na mbeca icio nĩcio tũcokanagĩria nĩgetha tũkahota gũtũmana ngari ciĩ nyingĩ kuma mabũrũri ma nanja, na nĩgetha ona twagũra ngari icio ciĩ nyingĩ thogora wacio ũgathiĩ thĩ, na nĩ njũĩ nĩtũgũkorwo tũkĩhutĩrĩria ũhoro ũcio tũtanarĩkia tabarĩra ĩno. Rĩu nĩkĩ wakorwo tuhutĩrio wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ Sacco na ndĩramenya no mwĩna itanya rĩa gũkorwo mũkĩraunch Sacco ica ikuhĩ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũrĩgĩrĩire gũkorwo makĩoneka thĩinĩ wa Sacco ĩno? Sacco ĩno tũgũkorwo na members maita merĩ. Nĩ tũgũkorwo na member wa mbere ũrĩa ũgũkorwo akĩingĩra nĩgetha ahote kũgũra ngari yake, na nĩ tũgũcoka tũkorwo na member ũraingĩra ahote kũgũra macini ya ũrĩmi, icio ciĩtagwo agricultural machinery, na twaikarakara nĩ tũkwanjĩrĩria kũgũrĩra andũ mburoti na ona kũmateithia gwaka nyũmba ciao cia gũikara kana cia gũkomborithia. Rĩu nĩrĩo itanya ritũ kana nĩyo strategic plan itũ thĩinĩ wa mĩaka 2 kana mĩaka 3. No ũndũ wothe na thabarĩ nene tondũ yanjagia na ikinya rĩmwe, thaa ici tũkwanjĩrĩria na ũhoro wa mĩtoka, ũhoro wa kibikibi, ũhoro wa tuktuk na ũhoro wa macini cia ũrĩmi. Ũguo nĩ kuuga atĩ mũndũ ũyũ ũrenda kũgũra ngari ya milioni 1 aingĩra Sacco itũ nĩ arĩhotaga gũcokanĩrĩria nuthu ya mbeca icio, nĩyo ĩngĩkorwo ĩ nuthu milioni, na ithuĩ tũkamũnengera ngari ĩyo athiĩ akarute wĩra nayo, na nĩgetha athiĩ na mbere kũrĩha mbeca kahora kahora. Sacco ĩno itũ nĩ ĩgũteithĩrĩria mũno ta rĩu andũ arĩa makoragwo mawĩra-inĩ ma taxi, tondũ gũkora mũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩra wa taxi rĩngĩ andĩkĩtwo akanengerwo ngari, akarĩha ngari ĩyo ciringi 2,000 o mũthenya, no gũtirĩ hĩndĩ ngari ĩyo ĩgatuĩka yake. No rĩu aingĩra Sacco itũ asĩva nuthu ya mbeca cia ngari ĩyo, 2,000 arĩrĩhaga Sacco, no ngari ĩyo ĩkarĩkĩria gũkorwo yake. Koguo nĩ tũkũhota kũmakinyũkithia ikinya rĩrĩa matahotete gũkinyũkia, na nĩgetha mahote kũgĩa na ũndũ wa kwĩrũgamia. Nĩ mũkĩũĩ twĩna mbara nene mũno ya njamba njĩthĩ, nĩgetha o mũndũ agĩe na handũ hake ha kwĩnyitĩra na handũ hake ha kũrĩma, nĩgetha ahote kũhe nda yake irio na ona family yake agĩkorwo arĩ na family. Ĩyo nĩ group ya mbere ya members a Sacco arĩa megũkorwo makĩingĩra nĩgetha mũndũ egũrĩre gakari, gakibikibi, gaburoti gake. No nĩ tũrĩ na group ĩngĩ ya andũ arĩa megũkorwo makĩingĩra Sacco nĩgetha ma benefit na ũhũri wa biacara ya kwendia ngari. No ĩgũkorwo ĩkĩrĩa na gĩthũngũ ĩtagwo buying group. Aya nĩ mũndũ ũrĩa wĩna mbeca ciake ikomete handũ na no ende gũcionjorithia, aingĩra Sacco itũ egũkorwo mwena wa investors. Koguo nĩgetha arehe milioni yake thĩinĩ wa Sacco, milioni ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩgũra ngari iria tũgũkorwo tũkĩenderia members aya angĩ, nake akarĩhwo faida yake o mweri kana thutha wa mĩeri 3 kana mĩeri 6 kana mwaka mũgima o ũrĩa we mwenewe angĩhota gũcagũra. Na nĩ tũkoretwo na andũ aingĩ mũno makenetio nĩ mũbango ũyũ mũno, ta rĩu andũ arĩa retirees kana mũndũ wĩ hakuhĩ kũritaya, tondũ ũguo nĩ kuuga ũyũ nĩ mũndũ ũcokanĩrĩirie mbeca ciake na no wende gũthiĩ na mbere kũgĩa na mbeca ciraingĩra mũhuko wake kana akaunti yake o mweri, no ndarĩ na hinya kana ndarĩ na mahinda mau ma kũgũra matatũ etwarithĩrie. Koguo mũndũ ũcio arehe mbeca ciake thĩinĩ wa Sacco itũ, tũkuonjorithia mbeca icio na faida ĩrĩa ĩrathondekwo nĩ Sacco ĩkagaĩrwo kũrĩ members, na already twĩna beneficiaries makenete mũno, na nĩ njũĩ amwe ao ona nĩ maratwĩrorera kahinda-inĩ gaka. Na second 30 kambuni yanyu nĩ ĩkoretwo ĩrũgamĩte gatagatĩ-inĩ ga kambuni iria ingĩ. Hihi nĩ thiri ĩrĩkũ mũkoretwo mũkĩhũthĩra nĩgetha kambuni yanyu ĩkorwo ĩkĩrũgamia iki na andũ makorwo makĩmĩkenerera? Nĩ tuge ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩna bata mũno thĩinĩ wa biacara nĩ kwamba gũthondeka rĩtwa, na nĩgetha ũthondeke rĩtwa no mũhaka ũkorwo wĩ mũndũ kana ũkorwo wĩ kambuni njihokeku na ĩraiga ciĩranĩro iria ĩrerĩra customer, nĩgetha wera customer atĩ niĩ ngũkwenderia ngari njega na nĩ ngũkũhe warranty, na ngari ĩno ĩngĩrehe thĩna thimũ yakwa ndĩrĩ hĩndĩ ĩkahora, no ngakorwo nawe ndũgamĩte nawe. Maũndũ mau nĩmo marĩa customers makoragwo makĩrora nĩgetha ma decide kana nĩ mekũhũra biacara nawe kana matikũhũra biacara nawe. Koguo thĩinĩ wa values citũ ũndũ ũmwe tũkoragwo tũvaluĩte mũno nĩ ũhoro wa kwĩhokeka, atĩ customer nĩ gũkorwo akĩmenya atĩ ndarĩ hĩndĩ angĩte ciringi yake thĩinĩ wa Maridadi Motors na ndarĩ hĩndĩ angĩrĩha ciringi yake thĩinĩ wa Maridadi Motors na anengerwo ngari ĩtarĩ njega. Ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo wĩ mwega mũno, tondũ nĩguo ũtũmaga customer agũra ngari ũmũthĩ
amitumira thiini wa miaka 2 kana miaka 3 akienda gucenjia gurengi agacokoro guku Marindad Motors. Tukirikire tondu na mathani mathiite na mbere ko magitucengeria ni gwenda ukorwo kira eroreri kuria mangikuona na utwire kuria muonekaga nigetha makorwo makimenyana ningi ukorwo kimwirira ni motungata mariku mangiona mangiuka kwenyu tukirikireria. Okay, mwiroreri-ini watucerere iwanja-ini citu cia kwendia ngari ha Kiambu Road ni tukoragwo na kiwanja hau next to mukawa witagwo Walkabout na ni hau hakuhi na supermarket njeru ya Naivas kana iria rari na kuma Tridgeways. Hau niho turi Kiambu Road na ni twakunyita ugeni. Riu nyingi ni tukoragwo na office ya Sacco kana Wonjoria kana Investment o hau supermarket ni ya Naivas block A third floor. Woka hau no twaranirie na nigetha tuhote kumenya uria tungiteithania okorwo ni ngari urenda tugukurehera ngari njega kana ucagure ngari njega kiwanja gitu. Aikorwo urenda kuhura biashara ya kwendia ngari nigetha uhote gukorwo wina faida thiini wa mweri kana mieri 3 kana ona mwaka mugima ni uguka tuiguanire nawe wina mbeca cigana iria urenda kuigithia na twandikanire agreement na agreement citu no twarire na wakiri waku nigetha ahote gucaina na amenye ntwagia na mubango wa biashara na turute wira nigetha tutwarithie bururi na mbere. Tugacokia ngatho cia mwanya tondu wa gwitikira gutuhe uhoro ucio na njira ndikandikeru na ni njuno tuguthi na mbere kutukire maundu maingi nigetha tugiteithia a Kenya. Mwaki uhoyagwo kuri uri na gutuikania weru ni kumenya ni twahoya mwaki na ni njuno wathi na mbere ukorwo kiuhiga na ndina mahali ya uma tihori. Tugacokia ngatho cia mwanya ni guthi na mbere ukorwo giikara na ithui thiini wa tafari ya kigunye kia Wonjoria no tutikirie tu ni tugukorwo tugicokeria gwa kahinda gatari kunene tuthie na mbere.